Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka Karagũ Mũraya nĩahingũra kiumia gĩkĩ na ndeto cia gĩkeno kĩnene thutha wake kumbũra ndeto ciĩgiĩ mũhiki ũmũciarĩire kana. Karagũ nĩ ithe wa ciana nyingĩ kuona nĩagĩciaga ciana na mũtumia wake Triza, enoso mũhiki magĩte nake twana no matiahikanirie. Karagũ aihũrwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno when he has shared ndeto cia kĩrathimo kĩnene na followers zake, ndeto ciĩgiĩ kana gaka Karagũ Junior mwana aciarĩirwo nĩ mũhiki ũyũ. Before tutenderithie ndeto ici makĩria, njĩtĩkĩria ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũgakĩamũkĩra marĩa mareyumĩria. Karagũ mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩclarify ndeto aragĩkoretwo agĩshare na followers zake, ndeto cikĩgiĩ a bundle of joy kana karetwo Karagũ Junior, baby Karagũ Junior, karĩa augĩte aciarĩirwo nĩ mũhiki agũthiĩ na mbere na kũrora nginya rĩrĩa akamenya atĩ nĩ akerũgamia na magũrũ make. Karagũ arakoretwo agĩshare ndũmĩrĩri ici akĩreke fans ake makĩmenya atĩ kũrĩ na Karagũ Junior ũkĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩho agĩkorwo akĩhithũria ndeto ciĩgiĩ mũhiki ũyũ, mũhiki ũrakoretwo akĩmwĩra atĩ she went through a hard time rĩrĩa arakĩrĩ mũritũ, na koguo rĩrĩa arakinyire kũgĩa kana gake arakorwo akiuga atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega Karagũ ekaga agũtua kana gake. Karagũ akiuga for the longest ndarakoretwo agĩcemania na mũhiki ũyũ, no nĩ arakorirwo akĩmũcerera maternity before akiumĩte nĩguo one kana gako, nake aretĩkĩra atĩ nĩma nĩ gake na nĩongerera kangĩ thĩinĩ wa family yake, akiuga atĩ he is an excited man nĩ kuona atĩ kuna Karagũ Junior, baby Karagũ, na nĩ ndũmĩrĩri agĩkorwo agĩshare gũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria cikĩgiĩ mũhiki ũyũ ũragĩkorirwo akĩgĩa kana na aragĩkorwo agĩta kana kau na rĩtwa rĩake. Ndigũtenderithia ndeto ici makĩria, ngũcikinyia hau, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ updates.